wa mwaka mugima thikũ ithatũ iria cikoragwo ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa gatiba iria Kenya magĩkoragwo magĩkũngũĩra maũndũ makĩgĩmainie na bũrũri na maũndũ marĩa makĩhanĩkire hĩndĩ ya kũrũĩrĩra wĩyathi. Nĩ kũrĩ na Mashujaa Day na no gũkĩrĩ na ũhoro wĩgiĩ Jamhuri Day. Maũndũ maya makoragwo mahetwo hinya nĩ gatiba gĩcunjĩ kĩa 8 gĩa gatiba ya bũrũri wa Kenya. Twagĩũka haha nĩguo tũkorwo tũkĩririkana maũndũ matiganĩte marĩa makĩhanĩkire hĩndĩ ona marĩa marakĩhanĩka thaa ici, na mũno kĩũria gĩa kana hihi gũkinyĩria rĩu nĩ tũthiĩte oro wega twĩta bũrũri. Maũndũ marĩa twabatiĩ nĩ gũkorwo tũkinyĩtie kana tũhingĩtie gũkinyĩria rĩu nĩ tũrĩkĩtie gũkorwo tũhingĩtie kana tũrĩ o thutha, na angĩkorwo tũrĩ o thutha nĩkĩ kĩgirĩtie tũkorwo tũtacũkĩtie ikinya rĩmwe kana merĩ, no tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ maingĩ marĩa maragĩthiĩ na mbere ona ihinda-inĩ rĩrĩ ona gũkũ bũrũri-inĩ marĩa maragĩkũhutia na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kana hihi magagĩtũhutia tũkĩrĩ ta Kenya. Na nĩ tũkorwo tũkĩaranĩria gũkũ studio na ageni arĩa tũkĩrĩ nao nĩguo makorwo magĩtũteithia gũtaũkwo nĩ atĩa bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũgĩtacũkia makinya maguo. Atongoria makoretwo magĩtũtwarithia na njĩra ihana atĩa, narĩo itemi rĩa Kenya rĩhana atĩa twĩ ta Kenya. Hihi nĩ tũnyitĩte itemi rĩrĩa tũbatiĩ nĩ gũkorwo tũnyitĩte tũgĩkũngũĩra mĩaka 60 na hihi mĩaka ĩngĩ ĩgũka tũkwenda tũgĩkakũngũĩra mũthĩ wa Madaraka tũgakorwo tũikaire atĩa. Nĩ njũĩ ataramu arĩa ndĩkĩrĩ nao gũkũ studio nĩ magĩkorwo magĩtũmenyithia ũmwe kana merĩ maũndũ marĩa magĩthomete hihi magĩkuruhana na maũndũ makĩgĩmainie na ũtongoria. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tũgũkorwo nawe kuma rĩu nginya rĩrĩa mambura maya marĩkĩambĩrĩria, na nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na andĩki a mohoro kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa mehandĩte cemba nĩguo makorwo magĩtũmenyithia magongona thĩinĩ wa kaunti citiganĩte maragĩthiĩ na mbere atĩa. Igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa rĩa gĩbũrũri rĩrahanĩka kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu, na President William Ruto nĩ otanyĩtwo gũkorwo agĩtongoria igongona rĩrĩ hamwe na atongoria angĩ a ngathĩ cia igũrũ thĩinĩ wa ũteti wa bũrũri na ningĩ ona thĩinĩ wa maũndũ ma kĩũteti. Nĩ tũgũkorwo tũgĩtanya nĩ ndũmĩrĩri ya mũthemba ũrĩkũ President agũkorwo akĩrekereria ũmũthĩ, na no tũgũgĩkorwo tũkĩrora nao Kenya matanya mao makĩhana atĩa. Nĩ tũkĩrĩ na andĩki aitũ kũu. Mũmbi wa Chege ambĩte hema kũu nĩguo akorwo agĩtũmenyithia maũndũ makĩhana atĩa hamwe na mwandĩki witũ wetagwo Fundi Dennis, na mbica icio ramũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe nĩ cia kũrĩa igongona rĩu rĩgũkorwo rĩkĩhanĩka. Nĩ ũrakĩona arĩa makĩhetwo kanya kau ga gũkorwo magĩkĩinĩra andũ no maragĩthiĩ na mbere na mũtaratara kũringana na ũrĩa maũndũ magĩbangĩtwo. Kenya nĩ magĩkinyĩtie na gĩkĩro kĩnene, na ndĩramenyithio atĩ kuma mathaa-inĩ ma rũcinĩ rwa tene nĩguo Kenya marĩkirie gwĩkinyia thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩgũkorwo rĩkĩhanĩka ta ũrĩa ũramũkĩra mbica icio ĩmwe kwa ĩmwe. Na no tũgũthiĩ thĩinĩ wa kaunti ingĩ, kaunti ya Nyĩrĩ, kaunti ya Naikuru, kaunti ya Kirinyaga, kaunti ingĩ citiganĩte na mũno makĩria. No tũgũkorwo tũkĩaranĩria mũno na mwandĩki witũ Wahua Ngũgĩ nĩguo agĩtũtarĩria hanini ũhoro wĩgiĩ kaunti ya Nyĩrĩ na ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa Mau. Nĩ maũndũ magĩkoragwo makĩhetwo hinya mũno hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ history ya bũrũri wa Kenya. Reke rĩu twambe tũnyitane na mwandĩki witũ Dennis Fundi ambe atũcorere mbica ũrĩa kũhana kũrĩa mwena wa Embu. Angĩkorwo nĩ ũranjigua Fundi, maũndũ maikarĩte atĩa na tũratanya igongona rĩrĩ rĩgũkorwo rĩhana atĩa mũthenya wa ũmũthĩ? Nwega muno Kĩmani wa Ngũnjiri Westundu kabindari gaka na tũgũraria nĩ nja wa kĩgwanja kĩa Moi Stadium. Nĩngwenda ngarũrũke kidogo nĩguo bote kuona kĩgwanja kĩu nĩkĩo gĩkĩ, na kwĩna andũ tayari matonyete ndani na makĩria na ũguo kwĩna andũ wengĩ megũkũ nja kĩririkanagwo kĩgwanja gĩkĩ ti andũ angĩ mangĩrabotire kwĩganĩra nĩ gũkorwo andũ 10,000 maretĩkĩrĩtwo gũkorwo magĩtonya kĩgwanja gĩkĩ, na koguo tũgũrona hapa nĩ nja wa stadium kana nja wa kĩbaro gĩkĩ, na andũ nĩ meyumĩrĩtie na namba nene, na nĩ gĩkeno kuoyo tondũ kuma Kenya yagĩre wĩyathi miaka 60 tũbĩtũkĩte mambura ta mama matirĩ mekĩka thĩinĩ wa kaunti ya Embu, na koguo nĩ ũndũ wa mwanya na ũndũ wa gũkenera kuona mambura mama megũkũ mũthenya wa mũthenya wa ũmũthĩ megũkũ kaunti ya Embu, na mũingĩ nĩ ũretererete na njĩra ya mwanya kuma President William Ruto atuĩka wa kwandĩra mambura ma Madaraka mamoko magakorwo megũkũ kaunti ya Embu makĩria ma mĩeri 6 ĩgũtũkĩte, na koguo maũndũ marĩa makanĩte na mambura mama nĩ mega, na nĩ tuonete ũthiĩ wa na mbere ũgĩka thĩinĩ wa kaunti ya Embu na makĩria thĩinĩ wa tauni ya Embu.
Embu nundu wa mebarire mamandaraka mama na ugitiri no matetwe to gurona ugimitiri urabirizwa na mbere ne mbirero cia kubururi na wandu mwe na mavitha abururi na kwa tondo mwingi no yumiretie na president William Ruto niratanya gukora gitongoria mambura mama ni kurongeraniria na mwingi niko kumenya mawoni mao kana ni atamarerera kwa president Ruto akiaria tomberete na marito makuroritie kamera. Aya kwa marito abeta kwa David Muremi kuma Embu na tukinyire guko tene twina mwivoko wa kuona president na tulese ni tukuingira kivaro na tutina vota kuingira riu kire tungenda atororio mwena wetu guko niki mwena wegi ogwa ugire na gutororia ki asura no gutindana nda gutongerera akore agitunyivanyiveria ndagatongere tondu maita meguru na nukuma na madaraka mama county ya Embu negeteriri musero undu ucio uramukira tarita mwenyeji wa county undu ucio no tumete nginya Embu ya tauni ethere tondu guciano no guringi Embu iturite ina giko kingi muno muno kurengeraniria na mwekari wengi ava ni atia ningwenda ni betogode ni fundi bitogode na kameme tijumu theno ekinyava ni kuona mondo mama madaraka ni tia ureregira president Ruto agukwira muthenya wa mundu ta mwekari wa Embu na makirwita mukenya in the few months that have just been mentioned nasema tuanze kwa jina lako umekuja hapa nini unategemea ama unatarajia Rais William Ruto atazungumza kuhusiana na hali ya maisha vile iko sasa hivi nurturing and development of talent bali mtu akuje akuja mimi namkaribisha kabisa kwa uwanja alafu requires sasa facilities like this one fanyia maneno mazuri developed across the country namkaribisha sana lakini namsema asante wega muno sine mwekari wa county no ngorengeraniriria na mamu yetu ava ringi no twambirie na marito menyo korona regwa Kiembu mete kuna ringi ni atoregira president William Ruto gukora kerire bonya umundu of our young ones are developed and nurtured according to the standard that is required and is acceptable across the world. Therefore, this is just one such facility, and we are very happy that this has come this far in just 3 months. 3 months is quite a short duration of time, but if the right mind, energy and effort is put in place, this is the product. So we are very happy that this evening or this afternoon witnessing this takeover. na turauga athi na mbere gututongoria wega na turorerie maundu maria maroneka matari mega atuthondekere na njira iria agirikite mbito Mbarici Muthoni kuma kia Muringa Mbere South. So ni tambiri na marito maku munthi no agakuona kana kuigwa president Ruto akwaria ni ate uregerera kuigwa kiaria undu nie nauga haleluya kaya kumwe ni undu wa rais wetu guka gutucerera thiini wa Embu. Mungu hamuongoze katika kikao kyake. Kuna maoni mengi ngorani Ninu nara tumwambie tukiwa mama wase atukumbuke, maana yako na siku nyingi sana anatusahau. Asante sana, labda na rhetoric yako korona ilikuwa Kiembu. Ni ate urengenda kuiko president Ruto akiarire maundu megi atumia ni maundu mari kungetara kuigwa akiarire bora maundu megi atumia. Hamale twajita gomeria ni wajiro ndi urekira kuria president ni ate muturire bei ya muturire thita iguru muno acukise muturire na nigenda maundu maitu mathina mbere na kuroro wega. Wega muno miario ya arwo ni andu aya ni yaritwe ni mwingi wa Embu kimere gike kuma riria mambura monania mori mambiacara nini matukire makwambiriria muthenya wa tariki 26 mweri uyu kuona mambura mau mathondeka kwa nundu wa mambura mama mandaraka tondu rite na ria mwaka uyu ria mambura mama ni gutethia biacara nini gukura kwa ndore mararuta biacara cia unini thini wa county thini wa tauni no ndo mona maraviriria morimi manini makoretwo makiuga ni wega muno president William Ruto umuthi akora kiariria uvoro ngaramia muturire na makiria akora kivute mundu megi maguta tondu maguta mana vanda indo cionthe cia vanda makora makiariria uvoro wa thitima tondu ngaramia thitima ni rarikiria biacara cia gukura igikura na makiria moguo kwena inge maraurithia president William Ruto tondu no iranirite ni agathondekera Embu county damu ithatu cia kurima cia maji makurima akora akivingia nimeterete kuigua akivingia mando mawo kwena arimi akawa na makoretwo makiuga tondu aria marithini wa thothaiti ya muro ni makoretwo makiuga thothaiti yo ina makiria ma mathire ma milioni igana moria mirongo ria meterete kuigwa president William Ruto na gutecania mathire mau kuona ni mamere ni merete ni kumariva na ringi ni meretigira muno
kona kana tutaitia one tukia gutabona ndo kuria kuruga mathire muno katagati kama ndo mengi maria ando karia embu meterete kugwa umuthi president Ruto akiaria na no wega ngiuga muthenya vitukite muthenya tethatu muthenya wa Jumatatu mundu gwitwa Mwandiki Mukaro thini wa ruvungu rwa Manjineke Kiprono Rono no eguko na gitwika wa kwiranira kwina ndamu ithatu gikoregia kwa na gitwika wa gucerera kuria ndamu icika koregia kwa kwina ndamu ya Thambana kwina Thuci na ingi kuria mwena wa mbere no kugo na kiuga irega kurekia mbiriria kwina katakati kacio ni gukorwo ikiambiriria thini wa mwako yukite wa thirikari wa mpesa na kugo mbuge andu no marathi na mbere na kuyumiria mena meregero manene kumana na madaraka mama na kugo na tukuthi na mbere na kuamba magema thini wa tauni ya Embu niko kwegwa kira president Ruto gukora kiaria na ringi kira kwaria nitukwenda kugwa mwingi no kura wa mukira tia kuma goku kana rutere rwa Embu Stadium na sokia mwaro kwewe ni Beta Dennis Fundi happy that it's a stadium here. Dennis Fundi ni undu wa gukiaraniria na muingi hau na ni twagithikiriria mamwe ma matanya maria muingi ukiri namo. Uhoro wigie magoti ni uraiguika tariguo okuweire Bolitatha no tugugikorwo tukimulika kana hihi ni tugukiona njira ya matanya macio gukinyanirio na tukirona mwandiki ungi witu wa mohoro kuma guku gwa Kameme TV uria we kuria county-ini ya Embu nake no arakirumanira na maundu na njira ngurani na ni mumbi wa Chege reke riu tukorwo tukinyitania nake atumenyithie gukinyiria riu ni maundu mariku areketie gukiona kana hihi kuigua mumbi angikorwo ni uranjigua kuhana atia ku county-ini ya Embu. Negatho muno makiria Kimani wa Ngũthiri mwena wa studio na uratambukira wega muno makiria kuma kiharo-ini kia Moi Stadium guku county-ini ya Embu kuria mabura ma muthe wa madaraka kana mabura ma madaraka marathie na mbere kunyitithio thinga na gikorwo muhuri wakwa wa bisha kana moi wakwa wa bisha wa Ngugi no akuonie andu ni mathiete na mbere gwikinyia na njira nene muno makiria na mabura maya matanyitwo gukorwo makiambiriria cihanda thaa 4 kuringana na ndumiriri iria mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri wa thiini Raymond Omolo arakorirwo agitariria muthenya wa ira no kwa ihinda riri andu no marathie na mbere na gwikinyia na nendingi muno mekinyetie na mundu gwitwo governor wa county ino Cecily Mbarire ni arakorirwo agitariria ati giki ni kiharo gipatie gukorwo gikiiganira andu makuhiriirie 10,000 na uririkane waki wa kiharo giki wambiriirie hakuhi wiki 10 kana ciumia 16 hituku na gugikinya utuko wa ira gugikinya thaa 2 nirio turaumire thiini wa kiharo giki na mehaririria no marakorirwo magithie na mbere kana matirarikiriirie no gukinyaniria riu kuronekana ati mehaririria ni marikite na koguo muingi uria uri guku kuma county ya Embu na hihi kuma county iria cikuhiriirie Embu oro hamwe na icigo ingi ni marikite gugikinyia magieterera hihi aria mabatie gukorwo magitongoria igongona riri ria madaraka ya 60 mekinyie ari ni hamwe na President William Ruto munini wake Rigathi wa Gachagua oro hamwe na atongoria angi aikiro itiganite na uririkane muthenya wa ira ni turakorirwo tukiaria na andu maigano na ahuri biacara muingi kuma county-ini ya Embu magitutariria hihi merigiriro mao kuma kuri President William Ruto thiini wa ndumiriri yake muthenya wa umuthi no wega uririkane mundu gwitwo Kimani wa Ngũthiri ati muoroto kana theme ya mwaka uyu wa madaraka ni uhoro wigie gukuria ahuri biacara gikiro gia thi kana aria metagwo small businesses oro hamwe na SMEs na muthenya wa umuthi President William Ruto no aratanywo gukorwo akiruguria ikereka ria gatatu ria Hustler Fund koguo muingi wina merigiriro maingi muno makiria megie ndumiriri ya President William Ruto muthenya wa umuthi egie uhoro wigie Hustler Fund uhoro wigie ukuria wa biacara na ningi muthenya wa ira mundu gwitwo Kimani Minister wa mathako Ababu na Mwamba ni arakorirwo akigweta ati kiharo giki oro hamwe na iharo iria ingi gukorwo ikihingurwo thiini wa bururi wa Kenya itigukorwo ikihuthika tu ni undu wa mathako no ni igukorwo ikihuthika ni undu wa kwandandura mieke ya biacara na uhuri wa biacara niguo gukorwo magiukiriria ahuri biacara anene koguo ni tugukorwo tugitanya maundu maiganona maria megukorwo magithie na mbere muthenya wa umuthi no undu ungi hihi
andu megukorwo magitanya na nigukorwo ngiaria na Kenya aria mekinyetie guku kana aikari a county ya Embu aria mekinyetie guku ni horo wigie garama ya muturire ni undu koretwo hatiririe muingi na ni tugukorwo tugitanya hihi ni ndumiriri iriku President William Ruto agukorwo akirekereria igemainie na garama ya muturire. Ririkana mabura maya maroka riri mendekithia megemainie na mutaratara wa kigina kana mendekithia ma mutaratara wa kigina ma mwaka wa 2023 maratanyo gukorwo magitorwo bunge-ini ya bururi na ni ndereti ikoretwo ikirurumura mawoni matiganite kuma kuri muingi ahuri biashara anyititemi matiganite horo wigie igoti ria nyumba kurengwo kwa aruti wira gwa gicunje kia 3% kia mishara yao ni horo urumbetie mawoni matiganite koguo hihi mau ni mamwe ma maria turatanya President William Ruto akorwo akihutiriria muthenya wa umuthi thiini wa ndumiriri yake no kwa ihinda riri ni wega tukorwo tukiaraniria na Kenya maigano na matwire hihi ni marona ta magunikite kumana na riria kiharo giki kiambiririe gwakwo shumisho kuma mweri wa kere niguo wakio wambiririe no tukorwo tukiaria nao matutaririe ni moguni mariko monete ni moguni mariko mbangi maratanya gukorwo makiona kumana na waki wa kiharo giki ni ngatho muno makiria gikorwo no witikire kwaraniria hamwe na ithuĩ guku ni gwa Kameme TV ture hihi merigiriro maku ni mariko kumana na mabura ma madaraka gukorwo magitabanĩrio kaunti-inĩ ya Embu muthenya wa umuthi. Mbere ni gucokia ngatho muno ni gukorwo madaraka mai guku Embu ucio ni undu wa mbere na twakuthuku undu ringi tungiuga no turore rutu ubora ngarama tu ya muturire wa madaraka magiokaga Embu na kuria kwingi makathi ni turore muturire wi goro muno. Thank you makiria no wega tukorwo tukiaria na mundu ungi akorwo agitutariria hihi turamenya garama ya muturire ni yambatirite urerigirira President William Ruto ariririe maundu mariko yaratanyo kwaririria horo wigie Hustler Fund na ningi horo wigie wa kiharo giki ni urona ta horo wigie mabura maya kurehwo guku urehete uguni thiini wa kaunti ya Embu hihi maretwo mbĩtagwo Salesi Mũkundi. Ambĩrĩria na marĩtwa maku. Maretwo mbĩtagwo Salesi Mũkundi mwaniki kuma Gaciĩgĩ no mbuge nĩ wega mũno nĩ kuona William Ruto nĩ agũkinyaria maũndũ mothe megũkorwo mekuo ũmũthĩ na nĩ twakena mũno gũkorwo madaraka mokĩte Embu hasa ũnini wa Tito Mbarire ũguo nĩ thengio muno makiria no wega tukorwo tukiaria ni tugwathana na mutumia niguo gukorwo tukibalance no ni wega tukorwo tukigwa kuma kuri mwanake merigiriro ni maku ni mariku matarajio yako ni yapi kuhusiana na hotuba ya rais siku ya leo? Kwa majina naitwa James Donda. Natarajia bwana rais aweze kuzungumzia masuala vile gharama ya maisha imeweza kupanda juu. Natarajia ili akaweze maybe kupunguza gharama ya maisha ili mwananchi wa kawaida asipate kuumia zaidi. Tunajua kama mwananchi wa kawaida ameweza kuumia na tutazidi kilio chetu bwana rais aweze kupunguza gharama ya maisha. Asante. Mauna mawoni kuma kuri mwingine no wega tukorwo tukiaraniria na hihi mutumia wi haha akorwo agitutariria merigiriro make ni mariku megimainie na mabura maya gukorwo makirehwo kaunti-inĩ ya Embu muthenya wa umuthi ni uraigua Gikuyu kana uguo ndirauga matarajio yako ni yapi kutokana na madaraka kuletwa hapa siku ya leo? Matarajio yangu kutokana na kuletwa kwa madaraka hapa Embu ni venye tutaachiwa development hapa kwetu Embu. Kama venye tunaona leo tuko katika uwanja wa Embu na tayari ni kama imekamilika kujengwa, na tukilinganisha na miaka iliyopita ilikuwa imejengwa na miaka 10 na ikuisha. Vile vile tuko na vile tunajengewa soko na zile nyumba za wenye wanaishi maisha ya chini kabisa sinajishwa. Na wega tukorwo tukigwa mawoni kuma muthuri we haha atwere hihi kana nionete moguni kumbana na kurehwo kwa mabura maya thiini wa kaunti ya Embu hihi ritwa riaku no twire mawoni maku na ndumiriri iria uratanya kuma kuri President William Ruto. Okay, kwa majina mimi naitwa Frederick Kirema. Niko na furaha kwa ajili ya hii furaha ya madaraka day huku Embu.
Tunajivunia, tunataka rais wetu apunguze uchumi umeenda juu sana. Pia tumeachiwa maendeleo juu ya hii uwanja na mambo mengi ile tumepata kutoka kwa serikali. Nimeshukuru. No wega tukorwo tukiaria na hihi andu aria aingi ndirona haha ni tukorwo tukiaria na mutumia we haha hihi akorwo agitutariria hihi merigiriro make ni mariku megie mambura ma madaraka. Habari yako, majina yako na utuambie merigiriro maku ni mariku megie mambura ma muthenya wa muthe kurehwo kaunti ya Embu, na ni urerahira mambura ma madaraka wita mbeu njithi? Okay, kwa majina naitwa Pauline Karembe. Huku ni kwetu. Nilikuwa nimengoja hii siku sana. Sasa after madaraka, nimeuliza matarajio yako ni yapi kutokana na hii hafla ya madaraka kuletwa hapa kaunti ya Embu? Okay, matarajio ni kuona development. Sasa kama sasa vile kuko tushaanza kudevelop. Sasa after madaraka sasa tutaendelea, tunangoja development ya Embu ikuwe juu. Aya ni ngatho muno makiria no turia urona agikorwo wangugi no wakuonie ni turona ni mbeu njithi aingi muno mekinyetie ayuthi aingi, na President William Ruto ni akoretwo akihutiriria ona horo wigie uhoro uyu wigie kuongerera magoti maundu matiganite agikorwo ni igoti rigi mainie na waki wa manyumba ni akoretwo akihutiriria maya mothe areka niguo gwethera mbeu njithi mieke ya mawira. Koguo ni wega tukorwo tugiethana na hihi mbeu njithi angi makorwo magitutariria hihi merigiriro mao ni mariku, na hihi kana ni maratanya gukorwo makigunika na maria President William Ruto areka. Majina yako na labda utueleze President William Ruto ni akoretwo agitariria muno horo wigie gwetha mieke ya mawira kuri ayuthi. Ni urona ta uhoro uyu gukorwo gikinyanira nawe ni urona ta ugukorwo kigunika? Kwa majina ni Onesmus Muturi. On side of president tuna expect ile akuja tuambie mambo mazuri, mambo ya makazi yenye ametuambia, mambo ya vijana na kuinua uchumi bora na kuangalia mwananchi wa hapo chini. Kwa hivyo tuna expect mambo makubwa sana leo. Na pia mambo ya education pia tunatarajia atatuambia kitu kidogo, mambo ya majani chai, still mambo ya school fees, CBC pana still inapeleka wazazi mbio sana. Kwa hivyo tuna expect mambo mazuri kutoka kwake leo. Asante sana ni ngatho muno makiria ni uragithie na mbere Kimani wa Ngũnjiri kuigua mawoni kuma kuri mwingi kaunti-ini ya Embu mena matanya manene merigiriro manene kuma kuri President William Ruto, ndumiriri iria egukorwo akirekereria kana ni egukorwo akihutiriria horo wigie garama ya muturire mieke ya mawira kuri mbeu njithi maya mothe. No kiuria kinene Kimani ni horo wigie ona hutiriria maundu maya mothe kana ni egukorwo agikinyaniria maundu maya mothe. Ithuĩ twĩ gũkũ gutigirira ni twakumenyithia maria mothe megukorwo makihanika. President William Ruto ndari arekinyia ona kana munini wake kana atongoria a gikiro kia iguru, no twĩ haha gutigirira ni twakumenyithia riria megukorwo magikinyia na riria igongona ria mambura ma madaraka ria 60 megukorwo makiambiriria. Kimani wa Ngũnjiri, njokie mwara kuri we. Thagio muno Mobi wa Chege kuma kuria kaunti-ini ya Embu ugithie na mbere kuu na gutumenyithia uria maundu makihana. We niwe maitho na matu maitu mwena ucio na no urakiaraniria hamwe na muingi niguo naguo muingi ukiheane mawoni mao tondu ni tukimahete kanya kau, na mamwe ma maundu maria muingi urakiaririo horo wamo ni maundu maria makoretwo makiaririo o gatagata-ini ka muingi ona atongoria, na nomo tugikorwo tukimulika na njira ndikadikiru guku thiini wa studio niguo tukimenya ati tugikongwira miaka 60 maundu maya hihi marakiario ni a Kenya ni mabati gukorwo makiario kana hihi eo ni ndereti abati gukorwo ikiri na hau thutha kana hihi ni tukimitengeretie tugagikorwo ni tukirite matuko. Reke tuigue maoni macio kuma kuri ataramu
aria ndi nao studio na ndi na gikeno kurehera mwiroreri wa Kameme TV ageni itu muthenya wa mothe na ndirenda kugweta ritwa niguo he o mundu kanya ga gwitamburukia na tondu njigua makiuga ati ladies first gentlemen in front tukwambiriria na Madam President niguo ugitutaririe hanini uhoro ukwigi. Thank you muno. Ritwa riakwa ni Ambassador Esther Waringa, President wa Public Service Governance. Public Service Governance tukoragwo tukirora uhoro wa uigirireku wa githirikari kuri utungata wa andu a bururi wa Kenya, na nikio tuiguko muthi nigetha turore atiriri tondu ni toiga ni twaciara Kenya at 60 twiha ona tukiendaga kuga atiriri ati ni tura salute anene aria othe atongoria His Excellency the First President wa bururi wa Kenya Mzee Jomo Kenyatta huruke uhoro ni undu wa wira uria munene arutire wa kutigithukania Kenya na colonialism na agiturehera wiathi. Kiuria ni riri, wiathi ucio ri ni watuheire wiathi kana no tuohetwo minyororo? Ni tugukorwo tugicokia kiuria kiu na address ya hota gukorwo ina anja ya kiuria kiu. My namesake. Yes sir. Ngatho nyingi ni undu wa mukujita guku station ya Kameme TV na ngakiuga Ngai amurathime na nigenete muno ni guka ona niguo tukihote kwaraniria ciĩgiĩ bũrũri kuma rĩrĩa waciarirwo mĩaka 60 mĩhetũku na mbere nyambe nginyie ngeithi nĩ ndĩratũmĩtwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Mr and Mrs Kĩhato kuma kũndũ ũgwĩtwo Kagũndũ-inĩ kũrĩa Kandara na sister yao itagwo Magdalene na makĩnjĩra ndaga gũkinyia ngeithi nĩ magakorwo magĩtwĩrorera na nĩ makanjũria kĩũria na mũthuri ũgwĩtwo Ngurue kũrĩa Molo gwitũ onake nĩ aranjĩrire no nginya athikĩrĩrie kanda akinyia ngeithi ciake nĩ andũ ega mũno nĩ matwĩroragĩra na ngwĩciria nĩ wakinyia kila kĩndũ kĩrĩa ũratũmĩtwo nakĩo nĩ ndakinyia ngeithi rĩu bara ndirĩra ndĩmacokerie ngatho ona mũno nĩ gũtwĩrorera na ndikiuge no wega nĩ tũkĩrĩ na ihinda rĩa kwaria na tukionane atia nĩngĩenda gweta rĩtwa rĩaku. Njĩtagwo Kimani wa Mwangi na nyumĩte kũrĩa kũndũ gwĩtwo Molo Nakuru County. Nakuru County tũrĩa county ĩmwe ngwĩciria county ĩyo nĩrĩ Kimani aingĩ. Thank you mũno Madam President, tũkwambĩrĩria nawe na tutanacoka harĩa bũrũri waciarĩirwo rĩ reke twambe no nyende kũigua maoni maku ũmũthĩ ndumirĩri ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtongoria mambura toguo akorwo ũkĩigua andĩki aitũ mohoro makiuga nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkĩria onjoria nini nĩguo ndumirĩri ĩyo na mahinda marĩa tũrĩ ĩhana atĩa? Ndumirĩri ĩyo nĩngĩenda kuga atĩrĩrĩ nĩ ndumirĩri njega. Akenya nĩ mare express ũrĩa kũhana ũmũthĩ atĩ onjoria anini nĩ marabatara boostwo nĩ thirikari kana kuongererwo kindu kinini kegie uhoti create conducive environment ya gukorwo murimi munyinyi kana muhuri biashara munyinyi akihota kwiyukiria. No riu haria murimi munyinyi kana muhuri biashara munyinyi ari ni ati ndari na haria twitaga capitation kana initial capital njega ya gukorwo akianjiriria biashara yake, tondu hihi amwe ni merigiriire through the hustler fund ni mekuona mbeca njiganu uria gwathi utahotekekire. Riu koguo riu ni maraigwa ati ni mahinyiriirio especially riu turoiga atiriri ati taxation ya kindu gitagwo turnover ni gukorwo ikiambatira thiini wa biashara. Riu koguo murimi munyinyi aigwa ati ciringi iria nyinyi arona ni agucoka ahinyiririo arute taxation akaigwa murigo ucio ni murito muno aririkana ati ciringi iyo arona nio mutu na ni mutu uria uhaicite, nio sukari na ni sukari uria uhaicite, nio maguta na ni maguta maria mahaicite. Riu ona andu maiyurite kiharo ti ati matire na wagwika no ni marenda kuthikiriria atiriri riu hihi ni hari kamugambo kanini ge gutuma tugie na hope kana kirigiriro gia uturo. Koguo wona maiyurite kuria Embu ri oguo maraiga ri metereire kuigwa president akimahe mwihoko na tuge atiriri miaka 60 ya bururi wa Kenya ri niki gitumite tukorwo tutari na a stable economy
niki gitumite mabũrũri ta Nigeria, South Africa, Ethiopia makorwo mena GDP kana mena ũkũria na ũthii wa na mbere gũkĩra bũrũri wa Kenya. Na twaririkana bũrũri ũyũ nĩ bũrũri ũrĩa twĩtĩagĩra tĩri mũthaka, nĩ bũrũri ũrĩa twĩtĩagĩra rĩera rĩthaka, nĩ bũrũri ũrĩa twĩtĩagĩra kĩo kĩa andũ a bũrũri wa Kenya. Rĩu kĩrĩa tũrabatara nĩ rĩrĩ, conducive governance environment, atĩ wĩigĩrĩrĩku wa gĩthirikari wa kuhota gutuma tukorwo bũrũri ũgĩthiĩ na mbere. Na nĩkĩo tũroiga no mũhaka twĩcirie Kenya at 60 angĩkorwo maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩka matirahota gũtũma mũrĩmi mũnyinyi kana ũcio hustler kana ũcio small scale entrepreneur akorwo agĩthiĩ na mbere. Tũtikiuge atĩrĩrĩ, okorwo ithurano itirĩ na ũigĩrĩrĩku na itirĩ na ũhoti wa gũtũma economy itũ ĩkũre rĩ, na andũ nĩ meciragia ũndũ ũngĩ, tondũ Kimani ngue ngĩtarũka rĩ ndũgũthiĩ na mbere kũmĩringĩrĩria wĩkĩre nĩ gũkũrehera thoni. Angĩkorwo ithurano nĩ ikinyĩte handũ igatuĩka ndarũku rĩ, ikarehe thoni thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, tũtigĩcige mwena, tondũ nĩcio ireaga 90% cia mbeca cia bũrũri, ikarĩa 90% cia time ya development, ikarĩa 90% cia meciria na uthii wa na mbere. Tondũ ta rĩu tũraria bipartisan politics, handũ twarie mũrĩmi mũnyinyi ũcio rĩ egũkĩra atĩa. Reke nyambe ngũrenge Madam President, nĩ nĩ tũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa maũndũ macio ma bipartisan, maũndũ ma magoti, maũndũ ma nginya housing fund nĩ njũĩ onayo no ĩkĩrehete ũrugarĩ mũingĩ mũno. Nĩguo njoke njũrie mũruna wakwa na my namesake mũndũ gwĩtwo Bwana Kimani. Mĩaka 60 nĩ tũkoretwo na magongona maya magakũngũĩrwo, na toguo ndambĩrĩria na kũria Madam President ũhoro wĩgiĩ ndũmĩrĩri iria rĩngĩ cikoragwo cithondeketwo cia igongona na hihi kana maũndũ macio nĩ makinyagĩra. We wĩta mũndũ ũkoretwo ũkĩrũmanĩrĩra na maũndũ ũrĩa marahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ, mĩaka 60 ũngiuga bũrũri wa Kenya twĩkĩte atĩa kana tũrũgamĩire ha? Bũrũri wa Kenya reke tuge nĩ ũkinyĩtie makinya maingĩ mũno kuma rĩrĩa tuoire wĩyathi. Ũgakora demokrasia kana wĩigĩrĩrĩku wathani-inĩ na kũhe andũ kanya ga kwĩyaria gũtarĩ mũndũ ũkũmoria, kana gwĩka maũndũ gũtarĩ limitations nyingĩ mwena wa thirikari. Ona development no ũkũrĩte, tondũ twĩ ũmwe wa mabũrũri 5 kana 6 thĩinĩ wa Afrika marĩa mahotete gũkorwo makũrĩte na ihenya. In fact ona nĩ gũtanyagwo bũrũri wa Kenya mĩaka ĩngĩ ta gĩbaũ ĩgũka no ũkorwo ũrĩ bũrũri ũrĩa mũkũru mũno Afrika. Koguo tũtirĩ harĩa tũmĩrĩire, nĩ tũhotete gũkinyũkia makinya maingĩ, na ona kũhana ũguo no tũkoretwo na mathĩna maingĩ twĩ ta bũrũri. Na thĩna ũrĩa mũnene ingiuga tũkoretwo naguo mũnene mũno nĩ thĩna wa ũtongoria, gũkorwo bũrũri ũyũ o kuma kĩambĩrĩria kĩaguo wagũire moko-inĩ ma ateti aingĩ na atongoria nini. Tugaga ngũrani nene ya mũteti na mũtongoria nĩ atĩ mũtongoria onagĩrĩria andũ njĩra na agacoka akamĩgera arĩwe. Angiuga nĩ tũkũhũrana na ungumania, mũtongoria nĩwe ũkoragwo mũndũ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ gwake ungumania ndũnoneka. Mũteti nake eraga andũ ũrĩa mekwenda kũigua, no we ndekaga ũrĩa kwĩrĩte andũ meke. Na nĩkĩo kuona ũngĩrora bũrũri ũyũ kuma kĩambĩrĩria kĩaguo, mũndũ wothe wanagĩa kanya ga kũũtongoria nĩ mũtongu na njĩra nene. The former kana ũngĩrora president wa mbere wa bũrũri ũyũ, gũtirĩ family ndongu kũrĩ family yake. Ũngĩkorore president wa kerĩ nĩ ũmwe wa family ta 5 iria ndongu mũno. Ũngĩũka ona mũndũ wageririe gũthaitĩra bũrũri ũyũ na kũũteithia hanini na ndarĩ igweta inene, family yake ona ndĩiguĩkaga mũno nĩ president Kibaki. No cio no tuge harĩ atongoria arĩa tũkoretwo nao, arĩa angĩ marĩa ateti we nĩ atuire itua rĩa gũtuĩka mũtongoria, na nĩkĩo kuona bũrũri wakũrire mĩaka 10 ekire atĩ in fact GDP ya bũrũri
ĩrĩa ĩragwo manufacturing contribution ya GDP ya kinyire 12.7 Kibaki akiuma nĩ hotete gũkũria bũrũri ũngĩ na manufacturing ĩgakinya handũ atĩ nĩ ĩra contribute 12% of the GDP tũikũrũkĩte tũgakinya 7. Kuguo thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo mũnene nĩ atongoria magakorwo matikoretwo mũndũ oya bũrũri ũgakorwo atĩ kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yake ti gũkũria bũrũri mũno ta ũrĩa we gwĩkũria na arĩa mamũrigicĩirie. Na nĩkĩo kuona mathĩna tũrĩ ona mathĩna ũmũthĩ atĩ tugage 83% ya economy ya bũrũri ũyũ ĩ moko-inĩ ma informal sector. Kana employment ya bũrũri ũyũ mĩaka 60 kuma twagĩire wĩyathi 83% mandĩkĩtwo nĩ informal sector. Informal sector Bwana Kĩmani nĩ kuga andũ aya nĩ hũka, nĩ mũndũ ũrĩa woyaga iratũ cia second hand akoya tũgoti tũrĩa gũthiĩte agũra ciringi 500 akorũrio nĩ gĩa kũrĩa, ũrĩa ũngĩ nĩ ũrĩa woire wheelbarrow athiĩ gũkuĩra andũ mĩrigo, ũrĩa ũngĩ athire kũhũra iraĩ cigĩturwo nĩguo akĩendio nĩ gĩa kũrĩa mawĩra ta macio, ũrĩa ũngĩ nĩ mũtumia wokire akagathoko kando wa bara. Andũ acio nĩo mahũrĩte 83% of employment. It is a shame at 60 years down the lane twĩna andũ arĩa mandĩkĩtwo formally ona matirĩ marakinya milioni 3 bũrũri wĩna andũ milioni 50. It is also a shame atĩ ũngĩrora ngina individual wage ya bũrũri atĩ rĩu kĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩhũthĩra nĩguo akorwo agĩ-sustain tũraria ũhoro wa ngiri ta gĩbaũ 60 years down the lane. Kuguo twĩna challenges nyingĩ onongorwo ningĩ comparatively nĩ tũhotete gũkinya makinya meho, nĩ tumĩte kũraya no nĩ tũtigĩtie kũraya mũno gwa gũthiĩ. Ingĩ contribute hanini ndũmĩrĩri ya kĩrĩa yo ũmũthĩ ya kũrora andũ aya anini kĩbiacara. Again it is a shame atĩ mĩaka 60 no tũraria ũhoro wa andũ a biacara anini. Ũngĩ-compare bũrũri ũyũ nĩ nyendaga kũ-compare na bũrũri wĩtagwo Singapore. In fact, ũngĩ-compare bũrũri ũyũ na Singapore nĩ ta andũ erĩ manjĩrĩirie handũ hamwe, bũrũri ũmwe ũkĩgwa moko-inĩ ma ekinaĩ na bũrũri ũrĩa ũngĩ ũkĩgwa moko-inĩ ma andũ mendete bũrũri wao. Tondũ 1963 bũrũri wa Kenya warĩ na GDP ya 927 billion. 1963 bũrũri wa Singapore warĩ na GDP ya 917. 1978 billion. No, million. In fact, it was million. No, $million. 1978 hĩndĩ ĩrĩa President Kenyatta akuaga, bũrũri wa Singapore warĩ na GDP ya bilioni 8 na bũrũri wa Kenya warĩ na GDP ya bilioni 5. Nĩ mabũrũri makoretwo matwaranĩte for a period of 15 years, no mũgakorwo nĩ ũreka atĩa. Ũmũthĩ tũraria bũrũri wa Kenya wĩna GDP ya 110, bũrũri wa Singapore wĩna GDP ya 400. What is embarrassing nĩ atĩ bũrũri wa Kenya wĩna andũ milioni 50, bũrũri wa Singapore ũrasupportwo nĩ economy ya andũ milioni 7. It's a shame. Nĩ maũndũ ngũrani. Nĩ maũndũ ngũrani. And number 2, bũrũri wa Singapore was founded on a swamp. Ni bũrũri mũnini mũno, ni bũrũri wĩigana ta Nairobi County ũngĩnenehia mũno gucagucie Kiambu County hanini, na warĩ kũndũ swampy. No mũtongoria wa mbere wetagwo Lee rĩtwa rĩu rĩngĩ nĩ rĩritũ, marĩ mawakiri maigana ona makĩrana kumanagia nahu nĩ tũkũinũka na nĩ tũgũtigĩrĩra nĩ twahe andũ aitũ hope. Kuguo moya bũrũri ũcio marĩ dictator ta Kenyatta, they been accused of 1,001 things. Ũgũkũhinyĩrĩria andũ, they have a dynastic family. Mathĩna marĩa mothe tũkoretwo namo, no nĩ matuĩte itua atĩ nĩ megũtigĩrĩra nĩ macenjia fortune cia andũ ao. Kuguo thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo mũnene mũno nĩ gũkorwo na atongoria endi, atongoria mendete kũhahama indo cia mũingĩ, magetongia wene, magatongia ratao, na ithuĩ no kwĩrĩrwo twĩragĩrwo na tũtihingagĩrio. Thengiũ mũno, na nĩ ngũcoka kwĩ Madam President tondũ nĩ njũĩ na kona kĩoneki gĩa gũtuĩka mũtongoria wa bũrũri ũyũ. No itanacoka njuge atĩ no tũgũkorwo tũkĩhutĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kaũndũ getagwo housing levy o tũgĩthianga ũguo, kana mbeca ici cirakĩarĩrio ciĩgiĩ
uhoro wa magoti na kiria gatuma ndi hutia hau ni tondu wa gweta uhoro wigie Singapore na ungithikiriria thirikari ikigeria gutariria uhoro wa reciria ta riu uguo ria maundu ma nyumba na uria ngikinyaniria reciria ta riu ukaigua ati rihoetwo kundu ta Singapore riu turarihoya miaka 60 kuma riria twari gikiro-ini kimwe no gukienda hihi gukiuga maundu mamwe ringi no megwibatara kurorwo na njira imwe kana njira iri ingi. Madam President no agithikiriria Bwana Kimani agitariria mamwe ma mathina maria tukoretwo namo uhoro wigi utongoria thiini wa bururi wa Kenya na njira ya ruthiomi kwiragwo ati a politician na ni wacio Bwana Kimani arauga ateti makoragwo makirora maundu mao. They look at the next general election and a leader looks at the next generation. We muteti kana we mutongoria ukienda gutuika president na thinoyo wa utongoria tungionina atia. Ngwenda kuga atiriri ati nima ndigwiciria kwina president ungi wa gatandatu ni Madam President ugukorwo is the 60th president of the Republic of Kenya. Ona tuhihie uria mutumia amatha angihota kurora family yake ya andu a bururi wa Kenya. Koguo ndi tayari njoke njuge atiriri ati Kimani ni athaura wega muno utongoria na uteti. Ndingienda gukuhiriria handu hegi uteti ona hanini, na nikio turageria ona kurehe thirikari itari no uteti no ikorwo no utongoria. For example, tungirora organ imwe ya bururi wa Kenya etagwo judiciary ino utongoria tondu acio ni andu qualified technocrats, qualified judicial officers matarathie campaign gwetha kura na makaheo ate kura iria nyingi kana mundu ni qualified kana nda qualified. Kura ndiri hindi irehaga meritocracy kana uhoro wa uigiririku wa utongoria. Kura irehaga uteti na nikio turoiga atiriri miaka 6 ya utongoria wa bururi reke njuge miaka 60 ya uteti uguo niguo tutoire no ni turenda kuma 61 na hihi Kimani akorwo akijoinia atongoria aria maratetera gukorwo na utongoria the 61st year ya bururi wa Kenya. Twehere uteti-ini tondu uteti ni ukoretwo ukioya mbeca iria nyingi kuma campaign ginya mahaki ginya ciama cia uteti ciothe ikoretwo ikioya mbeca nyingi muno cia kigina kia uthii wa na mbere wa bururi. Riu koguo tungihota gu separate kumanagia na riu uteti na utongoria no tuhote gukorwo twi a progressive economy. Na gwenda kuga uguo iga Singapore ni tondu uteti ni minimized na utongoria ugekirirwo muno. Tungiona other nations ta UAE haha tugiraga indo iria nyingi muno thiini wa bururi wa Kenya nyingi ni turutaga ku andu acio ona matiekaga ithurano no ni makoragwo na utongoria ati thiini wa bururi ucio ni desert land na ikoragwo na a very progressive economy tondu ni utongoria ukoragwo kuo. No riria twekira ati nie ndahotana na kura ciganona kana ndina maratathi kana ndi qualified kana hana atia tukaingiria mundu ucio agakorwo nwe wathi gutwaririria bunge biru ihetukagio itarateithia Wanjiku no irateithia kuongerera nda cia andu aya, irateithia ngari cia hinya, irateithia miturire ya abunge no andu aria mamatwarire bunge magakorwo no kuhinyiririka marahinyiririka. Muhuri biashara uria wokirire thaa 9 thia kahure kura agakorwo ndarateithika na kura iria ahurire. Na nikio urona Kimani wa mbere turakorirwo na voter up there 7 million ithurano ici irathirire na ndigwiciria 2027 he mundu wina bata na gukira. Na nikio twi public service governance turaciarithia thirikari ya Kenya itari na ithurano tukorwo uria twikaga judiciary tukavet. Taru nie ngienda gutwika the 60th president ngorwo he commission iria nguthie njuge ngeka atia thiini wa bururi wa Kenya evet ishoke appoint into presidency. So we are bringing a total paradigm shift muthiururuko wa githirikari nigetha tuikie utetija tuingerie utongoria thiini wa bururi wa Kenya. Twanjie gwiciria atiriri tuturaga tugaga ati agriculture ni gutwika backbone ya economy ndire yatwika nginya umuthi uyu korwo ni twekireire agriculture tungirahutia GDP ta ya Singapore ya 400 no riu twi 110 tondu bado no turathaka na kirimo migunda ni mingi muno itahanditwo no tondu right now
turaimire thiini wa mbura ni turonire hihi damu cigana na ikienjwo nigetha tuhote mitigate drought ĩrĩa turari nayo no tondu ni uteti region ina ya votire u yarehire kura cigana region ina ari mutongoria ucio ekiama kiriku kwanja iyo niyo debate tukunina thiini wa bururi ati bururi utongoragio ni hinya wa ciama wa uteti wa ciama njuge hinya wa uteti wa ciama na hinya wa uteti wa kindu twitaga riri regional kingpins atengania ni tukunina ndeto icio kiria turenda ni wizara ya maji ethie ikahe andu mai thiini wa bururi wa Kenya tondu kwanja mai the water has been privatized until Mukenya ndara enjoy mai tucoke tuge wizara ya kilimo itware agriculture across the country tondu bururi tiri wothe we thiini wa bururi ginya kuria turukana ginya the northern frontier ni tiri ungituhe indo njega tungihota ginya ku export tucoke tuge atiriri wizara ya githomo CBC niki tari rokira wega muno niki ciana citu no irathua niki githomo gitu thiini wa bururi wa Kenya tutire turakinyanira turenda thirikari ireciria riu uguo ireciria education agriculture energy no haria turi riu tureciria atiriri ni kingpin uriku tugo position kuria tureciria atiriri ni kura cigana tuonire region iria na nikio nginya turona muthiururuko wa gucokia ngatho ni undu wa kura ni wega gucokia ngatho ndire na thina no riri turacokia ngatho nake Mukenya guku ni gukua ni ngaragu can we prioritize for the first as a republic koguo the 6th president led to bring a revolution in the Republic of Kenya thank you muno na ne joe rere ihinda riu rere kinya ne tole tindeka ndereti iyo turagithie na mbere na ndereti haha thiini wa studio tukiarĩrĩria maundu maria makihutĩtie bũrũri na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ muthi ũyũ wa Madaraka mbica icio ramũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe nĩ kuma kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Moi kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa mambura macio magũkorwo makĩhanĩka na njĩra ya gĩbũrũri magĩtongorio nĩ President William Samoei Arap Ruto na atongoria angĩ a ngathĩ citiganĩte gũkũ studio tũrĩ na Esther Warega ambassador na nĩ mũtongoria rĩu no akĩmenya no anjiga hatĩka-inĩ Bwana Kimani ya kuga nĩ mũtongoria na nĩ mũteti na mũtaaramu wa maũndũ ma wathani na ũtongoria Bwana Kimani na tũkĩaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa maragĩtũhutia oro ihinda-inĩ rĩrĩ reke tombe tuhutie kaundu gakoretwo ho na muno ne karahutia gitaro gitu kia Mount Kenya ne tukoretwo tukigua ndereti na muno makiria kuma mbere hanini mbere ya githurano na guko guo nginya thutha wa githurano riu kaundu kau gathiete kanyitete meri ne tuiguite ndereti muno ciegi uhoro wa mau na tugakigua aria makiugaga nie de mwana mau nie de uguo maundu ta macio uguo Deputy President to be precise ni akoretwo muharino wa mbere muno kwaria horo wigie ndeto cia mau na atongoria angĩ a gatagati ga bururi kiuria giakwa ni tugicoka haria thutha andu aya nio marũĩrĩire uhoro wigie wiyathi Bwana Kimani na nginya muthenya wa mothe no turageria gwikuruhania nao ni tondu hihi ni mekire undu uria wari wa bata thiini wa bururi wa Kenya no tukiarĩrĩria uhoro wigie maundu ta macio guo ri andu acio mabati gukorwo makĩiguo ha kana ndereti teno ibati gukorwo ikiario na mithingi hana atia miaka 60 kuma riria bururi wagirire wiyathi turonire mutumia wa mundu gwitwo Dedan Kimathi athikwo wiki ta 3 guo thiru na arathikirwo ari ona ihoya araikagia haha na haria na kuri ona thirikari na maundu macio ni maragikinyagira thirikari weta mutongoria Bwana Kimani maundu maya wa marora urona mabati gutwarithio na njira iriku niguo andu taya makaiganagĩra tondu ni marũĩrĩire wiyathi wa bururi wa mbere tuge nĩ kĩeha kĩnene mũno gũkorwo bururi ũtarĩ kĩene na andũ arĩa ao tũngĩta ta hero andũ arĩa makirire ũguo makiuga ciigana nĩ ciigana bururi ũyũ nĩ tũnyamarĩtio kũigana na mĩoyo itũ ti ya bata kũrĩ bururi na magĩũkĩra makĩingĩra ithaka-inĩ makĩrũa ũrĩa moĩ kũrũa ona matarĩ na matharaita ma hinya na magĩtindĩkana na mũthũngũ nginya agĩtĩkĩra gũtũcokeria bururi no ũma ningĩ wa ũhoro nĩ atĩ magĩka ũguo wothe nĩ kwarĩ atongoria angĩ mena wenji na ũkuri
mathiaga ona mbere gwithondekera na gutigirira ni mekuoya bururi andu aya angi matanauma githaka. Na riria aya moire bururi, kindu kia mbere, mundu wa mbere gutuika betrayed bururi uyu ni mundu wothe wetagwo Mau Mau. Tondu gutiri hindi tungiingira githaka mihaka 7 tuture turagagwo na tutikaumira kou na tuge ni tugukua, aria othe megukua no bururi uyu ni ukugia wiathi. Tucoke tuoka twakinya mucoke mutwire migunda itu iria twarwagirira ningi ni kumigura twimigura. That was first betrayal. Betrayal ya keri ni ati andu aya magiuka makorire family ciao ihurunjukite, cigatwarwo kambi cia ithamirio, matiahetwo githomo, ciana ciaya manyitanire na aya mokire makioa bururi nicio ciathomire, nicio ciaheirwo chance ya guthie guthoma ngina murimo, na cioka nicio cioire bururi, ciana ciaya matuire githaka igituika eroreri. Matire migunda, matire githomo, na ngina matire utongoria-ini wa bururi uria maithe mao makuire makirwirira. Majia gutuika impoverished kuma handu hau, andu acio matuire na thina muingi na thina munene. Niki hakinene muno ati mukami wa Kimathi arakuire, oragia thirikari tu ihoya riake inene ni ati atanathikwo ni angienda ona kumenya muthuri athikirwo ku, no na kohota kuona mahindi make mathikurio mathikanirio hamwe. Na no wiyurie piu ati kuma thirikari ya mbere ya mzee Jomo Kenyatta guka ngina thirikari ya Moi, guka thirikari ici ingi ciothe, kwagire mundu ungikara thi na thirikari ya Ngerethe itwire piu kuria Kimathi athikirwo. Tondu ramenya ni agithikirwo, na angikorwo nao matiui na mwiri ni wethirwo no kiaga, ni kihoto kwira family tutiui na tutikumwetha ringi muiganire uguo. Ni gwathire uria gwathire, no mutikahe ngoro cianyu thina tondu ni twageria na ni twaremwo. Now it's a pain. Ucokete ukona atongoria wira wao no kurugama na kwita ciana cia Mau Mau, na ureita ciana cia Mau Mau ukigeria kuhoodwink tondu riu gwatuikire na mundu wothe nguhitiria na kuo wandekere ati riu Mau Mau ni mugikuyu wothe muthini maitho-ini ma teti. We ta mwana wa Mau Mau riu we urenda kuiguithia mugikuyu wothe utari kindu giake tondu ucio niwe mwana wa Mau Mau muri amwe, mutiri amwe tondu we wi billionaire na aria ngina thukuru no mathiri uria wina hau na mathiaga iratu, mwana atari iratu maguru ni thina uria marire. No riu ateti tondu ateti no ateti na ni megutura mari ateti, no nginya mundu arugama tondu ni araririe ciugo cia kumakia uria ungi akauga we ni mwana wa Mau Mau ndendagirio guoya, na Mau Mau aya marerwo matoire maritwo ni ndutu, matoire matari githomo tondu kwa gutire mbia. It's a shame. It's a shame ati ona andu mathiete na makaria ciugo icio nene makirumanaga mathiko-ini ma mutumia wagirirwo kuheo gitio kinene ni bururi. Gutiri umwe warugamire akiuga ciana ici ciatigwo ni mutumia uyu kana ciana cia ciana ici ni tugucioa twita thirikari ni undu wa gitio kia nyina na ithe, na ni tugutigira ni ciathoma kana ni tugutigira ni tweka atia. President Kibaki ni erega kuheana ngina mugunda na haha Athi River kuri mutumia ucio gwitwo Mukami wa Kimathi, na to the best of my knowledge mugunda ucio urio thigithigi matire mahota ngina gwika atia. Ni kuri maundu maingi muno na mahitia manene muno Mau Mau mahitiirio ni thirikari ici ciothe ikoretwo ciri kuo. Na ni kwanetererwo ringi ni kuri uka thirikari ikahota gu correct mahitia macio mothe na gutire kwagia, na njiarwa cia Mau Mau ni igutura cina ruo ngoro ni kumenya maithe mao kana gukao nio marwirire wiathi nao maturaga mahana ageni bururi-ini wao. Kuguo ni undu wiki hakinene muno. Thank you. Kiria giatuma ndehe nderetio ni tondu of course turaria uhoro wa miaka 60 kuma riria wiathi wa twakigeire na wiathi. Na wiathi uyu ndwagiukire uguo ati ukirehwo ukirwo oyai, no nginya kuri andu maitangire thakame na ni wacio turaria uhoro wao. Madam President, yes, thirikari ibatie gwika atia gutambura andu aria marwirire wiathi tondu tariu umuthi ni ngugitanya hihi wona mabura maya makirikia gukire ringi andu ringi megukigwetwo hana haria mekite wega uguo maundu ta macio, no
andu aria marũĩrĩire wiyathi wa bũrũri ũyũ ri magĩtũthondekera mũthingi wa thayũ ũrĩa rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ tũrakenerera ri andu acio wita mũtongoria ukorwo niwe uhetwo kanya kau ũngĩenda marorwo na njĩra ihana atĩa kana matambũrwo atĩa? Ngwĩciria korwo nĩ niĩ ndĩna kanya kau ga gũkorwo ndĩ president wa bũrũri wa Kenya rĩ, nĩ ingiuga atĩrĩrĩ atĩ tũra enjoy thayũ ũrĩa twĩnaguo bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa andũ twĩtaga Mau Mau arĩa matahotire nginya gũkoma mĩciĩ. Ndĩraigua amwe na twanaigua makomaga mĩtitũ, arĩa angĩ nginya president wa bũrũri wa mbere anyitagwo akomage kũrĩa Kapenguria mena the Kapenguria 6 na arĩa angĩ. Bũrũri wagĩte gũkorwo ũkĩhe andũ acio wĩigĩrĩrĩku wa ũtũro nĩ mehia manene mũno. Na njuge atĩ korwo ndĩ president wa bũrũri wa Kenya, handũ ha gũ set commission kana nyamũ ici twĩtaga task force ya maũndũ marĩa tũrona nĩ ũndũ wa negligence ta Shakahola, ingĩambire wa mbere nyambe set commission kana committee ĩrĩa wa mbere ĩgũthuthuria nĩa marĩ ahũranĩri bũrũri wa Kenya ta Mau Mau. Twambe tũgĩe na the correct records tondũ mekuo. Wa kerĩ mathuthurie mĩtũrĩre ya andũ aya rĩ ĩikaraga atĩa, mahana atĩa, tũigue statistics icio cia andũ acio a Mau Mau rĩ maikaraga atĩa na how are they distributed thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, mĩtũrĩre yao ĩikarĩte atĩa. Ĩcoke ĩthuthurie andũ acio rĩ nĩ ũteithio ũrĩkũ mangĩhota kwenda kuma kũrĩ thirikari nĩgetha mahote kũigua magĩkenera atĩ nĩ marũĩrĩire bũrũri wa Kenya na ũgĩkorwo wĩna wĩyathi ta ũguo tũrĩ. Na nĩ kĩeha atĩ we are celebrating at 6, Gohopo at 61, we are celebrating at Kenya at 60. Na matirĩ marahihia wega andũ aya. Nĩ ndĩramonire na nĩ ndĩmonete several na no tũrakĩmonire mathiko-inĩ ma mũkami wa Kĩmathi. Na wona mĩtũrĩre ĩrĩa maraikara nĩ andũ maroneka mena ũnyihĩrĩrĩku wa maũndũ ma kĩũtũro. Rĩu kwoguo commission ĩyo ĩcoke ĩrore atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ andũ aya mangĩenda mekĩrwo nĩ thirikari nĩgetha mahote kũhihia muoyo. Tondũ angĩkorwo nĩtugaga ngatho na nginya ibuku rĩtheru nĩ rĩigaga mũndũ ũrĩa wathire gũcokia ngatho ũmwe rĩ Ngai nĩ akenire nĩwe. Rĩu hihi no tũhote gũcokeria andũ aya ngatho tuge nĩ thengio nĩ tondũ nĩ mwatũmire bũrũri witũ ume magego-inĩ ma ũkoroni na nikio ũmũthĩ ũyũ tũra enjoy freedom. Rĩu kwoguo korwo ndĩ president ingĩigĩte kamĩtĩ haha mbere manjĩre andũ aya nĩ aigana, atumia nĩ aigana, athuri nĩ aigana na ciana ciao. That is one. Number 2, mĩtũrĩre yao ĩhana atĩa. Number 3, nĩkĩ thirikari ĩngĩka nĩgetha mĩtũrĩre ya andũ aya rĩ yagĩrĩre nĩgetha matigakue mena kĩũria ta ũrĩa Mũthoni wa Kĩmathi arakuire. Nĩkĩ thirikari ĩtahotete kũnginyanĩria ũikaro nginya president Kibaki amuheage mũgũnda nĩ ũndũ wa ũrĩa maikarire ũtũro wa kũhinyĩrĩrĩka. Kwoguo rĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ tondũ ndikĩrĩ president wa gatano rĩ ũrĩa wĩho president rĩ ndagĩke ũguo na tondũ nĩ aroigire mathiko-inĩ atĩ thirikari nĩ gwĩka ũrĩa wothe ĩngĩhota rĩ reke tuone atĩ nĩ twagĩa na task force ĩkũrora Mau Mau. Na niĩ no ngene mũno ingĩigua atĩ ũmũthĩ ũyũ atĩ president hena mũthenya set aside wa ku appreciate andũ arĩa othe matũrũĩrĩire wĩyathi ngoro ciao itũire kenete tondũ hau niho Kenya ĩngĩruta kĩrathimo. No twathi na mbere kũmathinĩkania ti ũndũ mwega mũno. Kwoguo reke tũmarore na nĩ aciari aitũ. Kwoguo rĩrĩa watwarĩra mũciari mũrĩngĩti ũgatwarĩra mũciari kamũkimo tũgwacĩ na gacũrũ andũ acio nĩ makenaga mũno. Rekei tũtige kũmathinĩkania na ngwĩciria His Excellency the President kuma ũmũthĩ nĩ ekuoya ikinya to kuga tu tũtirenda kuga mũno na tũtirenda andũ mararia mũno tũrenda andũ maroya ikinya na mageka ũndũ. Thengiũ mũno na nĩ njũĩ nĩ tũgũkĩhoka atĩ thirikari nĩ ĩgũkĩoerera maũndũ maya na ũguo marakĩaria na hihi gũkĩonania na kwenda gwĩkuruhania na rĩtwa rĩu mũndũ agagĩkorwo atĩ thirikari nĩ ĩgũteithĩrĩria kũgĩa na gacĩra ka ũrĩa andũ acio mangĩgĩteithĩka na nĩ kaũndũ gakoretwo nginya gakĩhũthĩka rĩu tarĩ
njira ngithondeka uteti wa Mount Kenya nĩnjũ nĩ tũkũingĩra hau ũguo no tũgũcoka tũkorwo tukirora bwana Kimani tũgũkorwo tukĩambĩrĩria mwena waku ũhoro wĩgiĩ ũrĩa democracy ya bũrũri ĩkũrĩte mĩaka 60 ũhoro wĩgiĩ wĩyathi wa mbere wĩyathi wa kerĩ ona arĩa makĩrũĩrĩire wĩyathi wa kerĩ nĩ matambũrĩtwo na maũndũ ta macio ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩmamũrĩka o tũgĩthiaga na mbere na ndereti kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda twambe tũcoke kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa igongona rĩnene rĩa mambura ma madaraka rĩgũkorwo rĩkĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩramenyithio atĩ mwandĩki witũ Dennis Fundi ihinda rĩrĩ agũkorwo akĩaranĩria na atongoria nĩguo tũkĩigue nao mũthenya wa ũmũthĩ magĩbangĩte maũndũ atĩa meciria mao mahana atĩa igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ angĩkorwo nĩ ũranjigua Dennis Fundi mwaro nĩ waku ũkĩaranĩria na atongoria mwena ũcio. Kabindari gaka nĩ thĩinĩ wa kĩgwanja kĩa Embu Stadium na varia atongoria matiganĩte ngathĩ cia igũrũ thĩinĩ wa thirikari ya William Ruto marathiĩ na mbere na gwĩkinyia kabindari gaka kwĩna ambunge aĩrĩ a kaunti ĩno ya Embu. Nĩ ngwenda kũigua mawoni mao igũrũ rĩgiĩ mambura ma madaraka mbere ya magatonya gũkũ ndari na twambĩrĩrĩtie mheshimiwa nĩ ngwenda kũmenya mambura mama maramina atĩa thĩinĩ wa kaunti ya Embu rũrĩtie kamera. Mambura mama thĩinĩ wa Embu County nĩ magũtũririkania mĩaka 60 makagĩa wĩyathi nĩ nyambe mbuge mbĩtagwa Dabwen Embu County Women Rep na mũthenya ũmwe tũracokeria Ngai ngatho tondũ tũtiana no guo rĩngĩ thĩinĩ wa Embu County kuma rĩrĩa thĩ ya Embu yaumbirwe tũtiana kũra twĩna national event kana mambura ta mama maratuĩka nĩ national thĩinĩ wa Embu County na tũgacokeria president ngatho nĩ ũndũ wa kuona nĩ kwagĩrĩrĩkĩte tũkora twĩna gĩikaro gũkũ tũgĩkũngũĩra mĩaka 60 kuma twagĩa wĩyathi. Wakaida ũrĩa ningenda kuga mũthenya ũmũthĩ tondũ no tũturekanya twĩta atongoria na tũkaigua tweganĩra na kũrĩa ngoro ikeganĩra ũguo mũno tuimĩtwe kanya na rĩtio ma host president agatũva kanya ningĩ mwĩra maũndũ maire matatũ tu wa mbere nĩ kũmeraroria andũ arĩa maina mawathe especially ndeto cia capitation mabesa kwa 3,000 peke yake wa mwaka na besa icio ni nini mũno na twamenya ciana icio cimĩte mĩciĩ rĩrĩa mĩthĩni. Number 2 mongerere macukuru ma ciana iria ciina mawathe tondũ nĩ nini mũno cia public thĩinĩ wa Embu County. Wakatatũ ũrĩa ningĩ mwĩra nĩ atĩ thĩinĩ wa Embu County twĩna depo igĩrĩ theri cia serious board imwe gũkũ majimbo which is in Manyata iyo ingĩ kũrĩa mwena wa mbere no the kũrĩa mwena wa Ciara andũ arũnyenje no gwere maukaga the way gũkũ majimbo mecerete either ni subsidized fertilizer kana mbegu wa cionthe na wacio ingĩ akuma mwena wa mbere south makathi kũrĩa mwena wa Ciara ukethira kũndũ kuni kũrasa mũno koguo ngabewa kanya nĩ ta Dabwen nĩ ta mamu akaunti ningĩra president one kana hakikisha nĩ twabewa depo ingĩ serious board branch ya Runyenje either gwere kana Karurumo na mwena ũyũ wa mbere south no atubewa kũrĩa mwena wa Karaba nigetha ndũ makuvivirwe ni mbekaro mao maitari bitoto kwa tuna baba harvest wa mwiso ni andu aria akuru the elderly andu aria akuru taruma ina meri mugwanja matayarive pesa cia ucio ukuru ni manyibirwe rugendo rwa mbere makarivagwa promptly on time wakaire manyibirwe rugendo matigaukaga yothe mundu aumite Manyata athiete kuria mwena wa Runyenje athiete kugira mbia bangi ni ile tweva kuvina pay points kana mariva kwa through M-Pesa agakora asra fund mundu arathivinya kavewa mbia nake mundu mukuru ni avuthirwe rugendo rwake na namba ya mwiso riu andu aya kuruto ni maragiriria muno na PWDs last registration yekirwe 2017 koguo ki andu makuire na kwi andu makinyetie miaka 70 kuma 2017 koguo kwina discrepancy ya kuona ni ma-update data yo koguo ya update ni getha aria akuru mongerere magite miaka mekire thini wa system aria nao makuire matuike replaced ni getha mavute kurivwa mbia ciao ni tuonete ni kurakoretwo na mambura maonania ma biashara nini kwa kavinda ka mithenya 5 thini wa University ya Embu na tuona nginya kwina atumia meyumirite na gikiro kinene muno gutonya thini wa biashara undu ugie ni undu uri kungienda kwigwa president kerire buragwo kunyitira atumia aria methina biashara women empowerment atumia mabewe kanya na mabewe kigina ya gwiyaka ni undu agituta kwa biashara kana women empowerment mabewe pesa iria mangivuta gwiyaka wene thini wa biashara mwanya tondu atumia tigota uka empower mutumia na 5,000 kana 10,000 mundu ucio mabata gwiyaka na kwambiria biashara nini era turauga bottom up economy koguo ni anyitirira atumia na ni wengi thini wa society no makamuthura kana mamugwithie no tutirora ambi makimugwithia tondu makora mamnyite bamba tumbaba koguo ni invest muno na atumia na kora rumeni yetu na nitumendete lakini aka invest na atumia ni wa invest in the whole society. Thank you muno sene mbunge wa atumia thini wa county ya Embu Njoki Wanjiru ngorengeranira na mbunge wa Runyenje ni Musangi Karemba mambura mama uramamukira twita mutongoria wa county ya Embu na ni matanya mari kungenda kwiko president akereria muthenya wa munthi maravutania na andu aku mambura mama niramamukira na gikeno na ngatho nyingi muno kwi president wetu His Excellency William Ruto na thirikari ya Kenya Kwanza ni undu wa kuthura Embu County
ituike venue kana host ya the 60th Madaraka Day celebrations, na uyu ti undu tunge take for granted ni tondu thiini wa history ya Kenya na thiini wa history ya Embu County tutire twakorwo twina event ya muthemba uyu, na event ino yukanitie na maundu mengi muno mega, maundu ma gutuma bururi county ya Embu yoneke thiini wa map ya Kenya, maundu ma gutuma nginya delegations cia thirikari ciuke guku iria iraukaga na maundu mega makonie maendeleo. No wariu tu turai na PS wa mai Dr. Paul Rono atumitwo ni mugathe William Ruto nikenda uke on site ithatu iria twagirirwo gwakirwa damu, na damu iria tugwakirwa ya mbere ni damu ya Thoshi iria irakwa kuri uguo mwena wa Eriari, na damu yo ebati gukundi andu a Runyenjes constituency mai andu achuka igamba ng'ombe andu a Mbere North, na andu wetu ni andu maikio muno maina migunda minoru muno, na andu aya mabewa mai ni makuvota kulima na mabote kuva bururi kindu gia kuria. Uguo mauni maundu mamwe maria maraukanirie na event ino, na niturakena kuona ati in less than 1 year president wetu wa Kenya aukite Embu up to 4 times. Tutimenyerete kuona uguo, na ni gikeno kinene tukoretwe twi guku for quite some time. Wana tutongoria wa mbere kana uthamaki wa mbere gukorwo tukiona twaikuo vindi ya Moi, twaikuo vindi ya Kibaki, wana twaikuo vindi ya Uhuru Kenyatta, na ruto ikuo thiini wa William Ruto government, na niturona William Ruto ni utwendete ni tondu mundu endete andu nugenda kuria mari, na ni gitumi ana achuzire county ya Embu ni kenda ikorwo ke host Madaraka makavinda gaka. Riu na tungienda kumuria na ndeto ya NHIF na ugima wa mwiri ni tondu utonga wetu ni ugima wetu wa mwiri, aturorerie ndeto ya NHIF ni kenda mathibitari maria makoragwa mai accredited ni NHIF makorwe makibewa mbeca ciao mabote gwika supplies, ni tondu mengi mathibitari mauru ni gukwama marakwama na ni mararemwo ni kugura supplies na equipment iria irendekana ni undu wa mbeca iria matarabewa ni NHIF. Uguo ndeto ya universal health coverage ni undu ningienda His Excellency the president amurike muno, ni tondu andu ni marathinwa ni mirimu muno, na NHIF ni ibati gukorwa igiuka voni kendete thiandu no riu vau tuthiete te vandu vega ni arabatara amiroria nwega muno na ngorenge kurikirekia mutheto ni mathani mathiete ni tuonete ni kurena monania ma urimi na undu monania ma biashara nini na undu umwe na thothaiti ni maundu mariku ngenda kuigua president akirithia ravutania na ukuria wa thothaiti. Of course guku gwetu andu wetu ni makorwa mai arimi, actually up to 85% ya andu a county ya Embu ni arimi ya manjani, arimi ya kawa, arimi ya muguka, makondovia, andu aria mari magambembe na engi mari magangandamia na arithi a ng'ombe cieria, na uvoro wa gukuria cooperatives ni undu tungienda kuona ugikika muno, ni tondu cooperatives ni ivotaga go pool together resources na kuvota kunyivanyivia cost ya production na value chain. Uguo riu no twende minister wa cooperatives na vamwe na leadership ya His Excellency the President ikorwe muno igitethereria cooperatives cietu, ni tondu na vau kapere ni tuonaga cooperatives cietu ikigia mbeca nyingi muno kuvitukira wendia wa kawa, no twende riu imuriko wega muno ni undu wa utongoria uria ukoragwo wikuo, ni tondu ni gukorete kwina challenges nyingi muno cia utongoria, na utongoria cio gatuma nacio factories nyingi muno ikorwo igi collapse, actually imwe riu ni kuvingwa cia vingirwe, na no twende kuona economy yetu ikiaga revived kuvitukira utongoria mwega wa cooperatives, na undu ucio no utethia andu wetu muno, na ni tura appreciate that this coming week methoringi monthe mai gukuguo Eastern kuria Meru kuria gukora kwina conference on coffee matters, na riu kawa nako niko gatethetie andu wetu guku muno miaka ya naku kapere, na no twende tucoke varia biashara ya kawa yari nikenda andu wetu makorwo makigunika. Thank you muno senior atongoria county ya Embu na rema tuka makorandiri na Kameme TV, na nwega ngora ngigaruruka wone ira ni mbirero cia bururire vanga gutonya thini wa kivaro kia Moi Stadium, na kugone na njira nguveni thari othe mangetuika gutonya kura na matuika ya kuivanga president William Ruto vamwe ni agukura agitanyo kugura kingira vandu ria vana kugu muthi kwina maundu mega no matanye tukora magiki
kuririkane kuravingorua mkombo cia Slafund cia iravutania na SACCOS na koguo maundu mothe maria tukora tukigwa uria president gukora kiaria na ringi uria gukora gikinyitirira maundu megi urimi na maundu umwe na biashara nini kuma county ino thini wa bururi ikiririkanagwa umuthi mambura mama marathiuruka thini wa biashara nini na ukori wa thathaiti kuma county ya Embu kurangacokia moro kwiwe. Thagio muno mundu gwitwo Dennis Fundi kuma kuria kaunti-ini ya Embu kiaraniria na atongoria no marakiheana matanya mao megemainie na ni atia maragitanya muthenya wa umuthi ugukorwo hana ndumiriri ciao ciegemainie na maundu maria president angikihutia megie utongoria wa kaunti yo ya Embu na kurio na andiki angi aitwa mohoro aria maragithie na mbere na kurumanira na ndeto ino na kaundu hihi ngwenda tuko tukihutiririo ro hanini wona twacokereria twaraniria na mwandiki witu Ndegwa wa Gathungu kuma kuria kaunti-ini ya Mombasa ni uhoro wigie mbeca cia kurugwo ndaigwa cia gwetwo no kuhanairie na ndereti ira tukwaragia uhoro wayo andu aria kuru nio mateithiririe bururi uyu matuko macio na riu nio mahoyaga mbeca makiriragira thirikari na gweka mirurungano niguo mbeca ici tumwo cia kurwo tunyitania na mwandiki witu Ndegwa wa Gathungu niguo akorwo agitumenyithia kaunti-ini ya Mombasa mambura mahana atia ma Madaraka. Ndegwa angĩkorwo nĩ ũrakĩnjigua Mombasa kuhana atia na Madaraka nĩ mwambĩrĩirie? Ngio muno audio gathie na makiria kuma front ta Mombasa. Ucio nĩ mwandiki witu Ndegwa wa Gathungu kuma kuria kaunti-ini ya Mombasa na macini cirakionekana kurehe gathina kanini ni tukorwo ndiramenyithio macini ni ta ya koro yagira reke riu tunyitane nake. Ndegwa angĩkorwo nĩ ũranjigua kuhana atia Mombasa na tumenyithie ciĩgie Madaraka? Na njira nene gutigirira ati kuri na andu mathiete na mbere na kwiyumiria aingi ao mari ciana cia thukuru undu uria hihi tungiuga ati bururi ni uthiete na mbere na kwirahira kumanaga na gukunguira miaka 60 kuma waiyukia wiathi na ningwenda hihi twaranirie na aria mekinyitie thiini wa giikaro giki niguo hihi makorwo magitutariria hihi kwiyumiria thiini wa igongona kana mambura maya hihi niki kuona ati aingi ao monekaga makiumira o mwaka na hihi ni undu uriku wa kwirahira ta a Kenya. Gwenda okuhiriria hana na wambiririe na maritwa maku ndirona wikirite uhana Kenya yenyewe hihi maritwa maku wambiririe na nie njitagwo Emma Kamande na ngoragwo guku Kilifi County no muthi ndi Mombasa County Mama Ngina Waterfront. Nie ndi Mukenya ni nyendete Kenya. Ndacuthiririo go kuma o kiara kia maguru kwambata uguo ndirona wikirite marangi kana maruri ma Kenya hihi ni kwirahira kana niki? Ni undu wa mbere ndindahagira gukorwo ndi Mukenya tondu Kenya ni ndathime. Kenya turi arathime, Kenya turi andu a Ngai. Ni kuria tutari turakinya position iria twagirwo ni gukorwo turi no Kenya turi arathime. Ino ni ngosheni ya bururi uyu witu na tunini turathie na mbere wega atongoria twina wega no he undu mwe njui ati ihinda ria Ngai ria kinya no turirahira gukorwo turi wa Kenya tondu Kenya ni njega na Kenya turathie na mbere wega. Muthenya wa umuthi ni turakorwo tugitanya mutongoria wa bururi William Ruto kuma kaunti ya Embu akorwo akiariria Kenya hihi thiini wa ndumiriri yake niki ungienda kuigwa matu-ini maku? Wa mbere no nyende president witu ari uhoro wa economy ya Kenya. Economy itu ni hutĩtie andu muno na economy itu ithi na kila mundu ni ararira kuma thi o nginya hari iguru undu tungienda muno na tunginyihia muno na tungimuria muno ari uhoro wa economy itu uria tugwika economy itu ithie thi at least Mukenya wothe eigwe ari sawa mahali popote ari na akorwo ni arahota ku provide kwi mucii wake na kindu giothe na irio na cukuru thibitari ni kindu giothe no tuhoe tu aongerere uchumi wa Kenya. Tukirikiria ndumiriri yaku kuri a Kenya ni iriku muthenya wa umuthi? Ndumiriri wa Kenya ingimera atiriri twendane tuikare na urumwe naguo gitiri wa Jehova uri koragwo uri iguru witu ni tuikare twi kindu kimwe na tuthie thabari twi hamwe na Ngai ni eguturathima.
Thengi muno ni kwaraniria na ithu ha Kameme TV. Na mwiroreri wa Kameme TV ucio ni umwe wa aikari amwe no wa gicua-ini no igua aumite o county-ini ya Kilifi ekinyetie thiini wa county ya Mombasa niguo gukungwira mambura maya. Na thengi muno ni kunyitanira na ithu. Hihi wambiririe na maritwa na hihi utwire wikinyetie kiharo-ini giki niki? Niĩ njĩtagwo Kelvin Kamau wa Mũkuria, nyumĩte Mũrang'a no ngoragwo gũkũ Mombasa nĩ ũndũ wa wĩra, ndĩ mwarimũ. Ũmũthĩ haha njũkire nĩ ũndũ wa ciana cia scout, tũkire gũkũngũĩra mũthenya ũmũthĩ wa Madaraka Day hamwe na thirikari ya kaunti ya Mombasa. Rĩu njũkire haha na ciana cia cukuru nĩ nyingĩ mũno gũkũ cioire gũkũ, na mũno mũno tũcireheire gũkũ nĩgetha cihote kũmatch na kwĩyonera ũrĩa band ĩthiaga muno muno ya mbirarũ na borithi, tondũ macio nĩ maũndũ marĩa tũmarutaga cukuru na gwĩthomera maũndũ maingĩ ũhoro wa Mama Ngina Front because it's a historical site. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno ma kwĩruta. Na hihi ngũrie kĩũria kĩmwe, kuona atĩ we wĩ mwarimũ, nĩ ũkuona matacokia kana makinya ma andũ kana aciari gũtigĩrĩra atĩ ciana iria irĩ thĩinĩ wa mĩaka ĩno tũrĩ ya ũnini-inĩ nĩ ciakorwo igĩtaũkwo nĩ mũthenya ta ũũ, nĩwona ta ĩkĩrĩirwo na bata waguo nĩ ũrĩkũ? Kwaria ũhoro wa rĩu ti ta tene, maũndũ nĩ mathiĩte magĩcenjagia na maũndũ maya kaingĩ ciana ũrakora twaga kũmaruta cukuru, wacoka na mĩciĩ aciari mena maũndũ maingĩ mũno, kuona atĩ mũthenya ta ũmũthĩ ciana ingĩ ona itaramenyaga ũmũthĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũka cukuru. Nĩ maũndũ matekĩrĩrwo mũno mĩciĩ-inĩ nĩ ũndũ hihi wa ũritũ wa mũtũrĩre, aciari makoretwo na maũndũ maingĩ, rĩu na gũikara na ciana gũcibundithia maũndũ mangĩ mĩciĩ-rĩ ũkaritũha. Koguo he bata ciana ikorwo ikĩhinyĩrĩrio mũno makĩria kumĩra thĩinĩ wa magongona ta maya na hihi makorwo magĩtaũkwo harĩa bũrũri umĩte. He bata mũno nĩ ũndũ wa ũndũire witũ twĩ ta bũrũri, tondũ haha no twambĩrĩirie twĩ ta bũrũri. Rĩu twaga gũkĩmaruta-rĩ tũtirĩ na bũrũri wa rũciũ, tondũ rĩu gũtirĩ ũndũ magũkorwo mamenyete, na o ũrĩa matukũ magũthiĩ magĩthiaga na mbere maũndũ magũtuĩka ma kũriganĩra. Thengi muno ni kwaranĩria. Tukĩrĩkĩrĩria nĩ ngwenda tũnyitanĩre na ũmwe na hihi akorwo agĩtwĩra. Utaanza Kiswahili, utaanza na kwa majina na pengine utueleze ujumbe wako siku ya leo. Asante. Kwa majina naitwa Benjamin Munyoki. Benjamin Munyoki, nafanya kazi katika gatuzi la Mombasa na pia nimetoka katika gatuzi la Kitui. Nafikiri ujumbe wangu siku ya leo, kwa vile leo ni Madaraka, the 60th Madaraka Day since our country attained self-independence. Mimi ujumbe wangu ni kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya ya kwamba aangalie yale mambo ambayo yamekalia wananchi wa Kenya, mambo na gharama za maisha zimepanda juu sana, na pia Wakenya tumpe nafasi ili, kwa vile ndio ameingia kwa ofisi, aanze kutengeneza mambo. We just be patient with him and we trust with our support, we support the government of Kenya and our leaders at the grassroots, we shall get economy back to where it used to be many years ago. Kwa hivyo ndio ujumbe wangu kwa Kenya wote, tupendane, let us embrace one another, let us encourage one another, let us accommodate each other for the betterment of our country. Thank you very much for having me. Asante sana. Asante pia, asante. Naam, mwiroreri wa Kameme TV acio nĩ aikari amwe no wa gĩcũa-inĩ kũrĩa makinyĩte thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ kĩa Mama Ngina nĩguo makorwo makĩnyitanĩra na Kenya harĩ gũkũngũĩra mambura ma 60 ma Madaraka gũkũ bũrũri-inĩ. No tũgũthiĩ na mbere na kwĩra mwiroreri wa Kameme TV ũrĩa maũndũ maregariũra kĩharo-inĩ gĩkĩ o ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Njokie Mwaro kũrĩ we wĩ kũu studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ. Ngatho muno Ndegwa wa Gathũngũ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombasa ũkĩaranĩria hamwe na amwe a aikari a mwena ũcio magĩgũtarĩria matanya mao na ũrĩa marakĩona mũthĩ ũyũ wa Madaraka, na no tũgũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na andĩki angĩ arĩa makĩrĩ kaunti-inĩ citiganĩte, na ona nĩngũgĩkoretwo ndakĩona atĩ atongoria no maragĩthiĩ na mbere na gwĩkinyia kũrĩa mwena wa Embu, no tũgũkorwo tũgĩkũrehera mbica icio o ũrĩa magũgĩthiĩ na mbere magĩkinyagia. Na kwa ihinda rĩnini tutanacoka gũkũ studio, twambe tũkinye kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu na kuo twaranĩrie na mwandĩki witũ Dan Wanga ũrĩa ũkoragwo atũrũgamĩrĩire mwena ũcio nĩguo atũmenyithie maũndũ makĩhana atĩa. Dan, angĩkorwo nĩ ũrakĩnjigua, maũndũ mahana atĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu ũhoro wĩgiĩ Madaraka, matanya na maũndũ mangĩ?
de kaunti no ya Uasin Gishu go mabura maya majereirie rucini rwa umuthi na umuthi andu meyumiririe muno guka kuigua tokoro ria munene wa bururi akohota kuga guku gukimenyeka ati nikuo munene wa bururi akiumite uguo nimeregererie gukorwo mena maundu maingi muno maria magukorwo magitangathwo ni munene uyu wa bururi na oho ni andu aria makuragia mbembe muno thiini wa kaunti ino ya Uasin Gishu na magakorwo marina makigetha mbembe nyingi muno aingi ao makiuga thiini wa thirikari irathirie matikoretwo makiendia mbembe ciao na thogora wi mwega uguo ni maregererie gukorwo makigua kana gukorwo makigurirwo mbembe ciao na njira njega na gutuika marakiuga mborera iria ciarĩ kuo kana iria ciarehirwo ni ciahotire kumateithia no tukorwo tukiona kana magukorwo magikenerera maundu maria thirikari ikoretwo igika uhundu wigie uthii wa nambere thiini akaunti ya Uasin Gishu na bururi uyu wothe uguo acorona ni ciana cia cukuru hamwe na andu agima aria mahotete kwiyumiria kwa uingi muno niguo mahote kuigua uria munene wa bururi agukorwo akiuga ndina uria rugamiriire maundu ma biashara kana wonjorithia thiini wa kaunti ya Uasin Gishu. Kwa hivyo karibu sana Kameme TV uweze kutuambia wakati huu unatarajia matangazo gani ama kuambia watu nini kuhusu biashara katika kaunti ya Uasin Gishu? Asante, mimi naitwa Martha Cheruto, waziri wa biashara, viwanda, utalii na vyama vya ushirika katika kaunti hii ya Uasin Gishu. Na tunafurahia sana kama department ya biashara chini ya uongozi wa governor wetu His Excellency Jonathan B. Chelilim. Na leo pia ni siku ya kufurahia madaraka yetu kama Wakenya, na pia kama wanabiashara tumeweka policies na legislation ili wanabiashara waweze kuwa na wakati mzuri wa kufanya biashara katika kaunti hii. Tukiangalia maneno ya industrial park, maneno ya soko, maneno ya loans kwa vyama vya ushirika, maneno ya utalii, kaunti hii imejaa na vitu vingi sana ambavyo watalii wanaweza kuja kuona. Sote tunafurahia madaraka ya nchi nzima, na wale ambao wako karibu hapa tunawakaribisha Ainaptich ili waje wasikize maneno mazuri ambayo governor atasema na pia na county commissioner. Waziri, wakati huu tunajua ni wakati mgumu sana wa maisha ambao watu wengi kama wafanyabiashara wanasema hali ya maisha imeweza kuwa ngumu, unaona mafuta inapanda na mambo mengi yamefanya biashara zikaweza kuona kama zinaweza kulemaza watu wengine. Sijui kulingana na wewe unaona serikali yako ama serikali kuu inafaa ifanye nini? Sasa kitu ambacho katika manifesto ya governor aliandika ni maneno ya pro rata payment. Sasa ni kuangalia policies na kusaidia haswa vijana ama wale ambao wanaanzisha biashara zao kuona jinsi wanaweza lipa leseni lakini kwa kiwango katika kila mwezi. Sasa hiyo tunakuwa na kamati ya county assembly kwenda kuangalia policy jinsi ambavyo tutaweza kusaidia na kuhamasisha vijana waingie katika biashara. Na mazungumzo hivi mara kwa mara tunakuwa na wanabiashara wetu, tunaenda kwao, tunawasikiza, na pia kwa vile tunaelewa uchumi vile iko, lazima pia wako na environment nzuri. Sasa wale ambao wako kwa soko tunaangalia ni vitu gani vingine tunaweza ongezea ili wakuwe na mahali nzuri ya kufanya biashara. Sasa mazungumzo mara kwa mara inatusaidia sana. Pia kwa soko labda kumekuwa na tetesi ya kwamba kuna ile soko kuu ilikuwa katikati ya mji ambao iliweza kufungwa, na wafanyabiashara wengi wamelalamika kwamba mpaka sasa hawaoni kama kuna mpango wa kujengwa kwa soko lingine. Wakati mliwaambia waende huko nje, wengi wanasema hizo soko ni ndogo na ni chache sana. Sijui mko na mikakati gani kuona wanabiashara wanapata nafasi nzuri ya kufanya biashara yao? Sasa tuko na soko zaidi ya 70 katika kaunti hii. Wholesale market ambayo tuko nayo saizi ni Kimumu Bahati. Tumejenga sheds nyingine ili watu wajae. Hiyo ni soko moja kubwa ambayo tulipeleka wanabiashara wetu na tumeona wamekuwa wengi zaidi, na governor akahamasisha akasema lazima tujenge stands zingine, vibanda vingine, na tushajenga. Tuko na Kahoya zile kubwa. Wakati ambapo mipango inaendelea hii soko nyingine ya town kujengwa, tumewezesha kuwa zile soko zingine katika county hii zinaendelea. Na tumeona pia na biashara wamefurahia kwa vile soko sasa zimekuja karibu kwao. Utaenda mpaka katika kijiji utapata soko ambayo iko hapo imeanza kunawiri. Na imetufanya pia tumeangalia kuna nini ili kukikuwa na overflow ya traders kuna nini. Tunaangalia maneno ya maji, tunaangalia maneno ya sanitation, maneno ya hygiene. So ni kuangalia kila kitu ili tutumie zile soko ambazo ziko nazifanya. Pia biashara, mabarabara zimejengwa,
tunaangalia pia mpaka stima. So kuna vitu vingi vinafanyika ili wanabiashara wasitatizike ama wasiwe na wasiwasi wowote wa kufanya biashara katika kaunti. Asante sana waziri. Sijui waziri, pia utaweza kutuambia siku ya leo tutarajie kitu gani na unatarajia nini matangazo kutoka kwa rais? So kwa majina naitwa Moses Kangogo, Sub County Administrator wa Moiben. Hapa ndio mahali celebration ya leo inafanywa. Kila mipango imekuwa ready. Tuko na tumbuizo za kutosha, kwaya zaidi za 10, traditional dancers, na tutakuwa pia na march pass ya askari wetu wamejipanga. Parade imekuwa ikifanya practice. So tunatarajia tumbuizo ya kutosha kwa wananchi na tunawaalika wakuje ili ya kwamba waweze kusherekea siku hii ya Madaraka hapa Moiben Sub County. Unatarajia matangazo gani kutoka kwa rais? Siwezi jua sana rais, but najua kuna mambo mengi ambayo rais atazungumzia siku ya leo. Mengi ni kuhusu hali ambayo Wakenya wanapitia na jinsi serikali yetu iko na mipango ya kusuluhisha shida ambazo wananchi wanapitia siku ya leo. So sisi wote tuna matumaini makubwa ya kwamba rais atazungumzia jinsi ambayo nchi na mikakati ambayo ameweka kwa ajili ya kutengeneza uchumi wa nchi. Asante. Ni wega muno kuma kaunti ino ya Uasin Gishu niwe igwira na gukorwo tukwina thina muno ni undu wa onjorithia kaunti ino ya Uasin Gishu tondu marauga ati ona gutuika mena wiyathi matikoretwo mari na wiyathi wa kuruta biashara ciao, nikio twakiuria waziri uyu wa uhoro wa biashara korwo ni akuheana njira njega ya kuruta wira andu aria marakionjorithia thiini wa kaunti ino ya Uasin Gishu makiuga ati ni makota kunyihia mbeca iria irakirihwo ni onjorithia thiini wa kaunti ya Uasin Gishu. Gukorwo kuri undu mwega kuri onjorithia thiini wa kaunti ino ya Uasin Gishu, ona gutuika marakiuga muturire no murito no thiini wa kaunti ya Uasin Gishu tukwihoka thirikari ino ni kuhota kumenya uria ikuhota kurora maundu macio ma urito wa muturire. Ndiena maingi kuma kaunti ino ya Uasin Gishu tia ucokia studio. Na hatakire undu ta nganja umuthe ndereti nene kana ndumiriri nene ria ratongoria Madaraka ni uhoro wigie biashara, na koguo ona mateta macio ma andu a Eldoret ni magukorwo hihi makirumbuio na njira ya imwe kwa imwe kana hihi na njira ya ndumiriri iria kurekererio ni thirikari ya county, na ni twagithikiriria maoni matiganite. Reke tucoke guko studio niguo tuko tukiaraniria na ataramu aria tukiri nao, na ni njui ihinda riothe kuma riu President William Ruto ni agukorwo agikinyia kiharo-ini kia Moi kuria county-ini ya Embu niguo mambura maya makiambiririe na njira ya imwe kwa imwe. Ungirora mbica iyo iramukire imwe kwa imwe ni gukuonia mbiraro hau ni ciehariirie niguo riu makorwo makiingira gatagati ga kiharo, na ni ta gukionania ati riu mitaratara ya igongona ria kiu President ni yambiriirie kunyita thinga, amu wona riu marikia kuingira marikie kwihariria ni ta gukiuga ati ndagika yothe kuma riu President ni agukorwo akiingira na mambura maya makiambiririe imwe kwa imwe. No tugietagirira President akorwo agikinyia. Reke twambe tugithie na mbere na ndereti haha o tukiragiriria maundu makigimainie na miaka 60 kuma riria Kenya yegwateire wiyathi wa thiini, na kana hihi ni tugikinyukitie makinya na ataramu akwa mundu gwitwo Kimani wa Mwangi ni muthathauri wa maundu make utongoria na wathani hamwe na Ambassador Esther Waringa uria ni mutongoria guku bururi-ini na ni agikoragwo na kioneki ya gugitongoria bururi wa Kenya. Na reke turore horo wigie democracy uria ikoretwo igitwarithio na mbere thiini wa bururi wa Kenya.